Kuringana na Esther Wanjiru, aheirwo nduthi nĩ sacco ĩmwe ĩkũrĩkanĩte ta ngao ĩrĩ mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado arĩ ta kĩheo mweri-inĩ wena mwaka mũhĩtũku. Congratulations. Ona thengia wa kũheo kĩheo gĩkĩ mbere ya mũingĩ, Wanjiru augĩte nduthi ĩyo yacokire ĩkĩoywo nĩ sacco gũkũ akĩheo itũmi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na nduthi kũgatĩrwo marũa ma insurance mbere ya nengeretwo. Baada ya kuojiwa sasa nikeuke nichukue pikipiki niende nayo, ilibebwa juu nikabaki na helmet na kifungu. Kuuliza waliweza kunishika mkono haraka wakaniambia pikipiki yake ambaye ilikuwa TVS 150 imeenda kufungwa side mirror na iwekwe insurance, kwa hivyo atachukua Monday. Augĩte ona thutha wa gũthiĩ wabici-inĩ cia sacco ĩyo kwĩtia kĩheo gĩake, erirwo akombe rũni agũre nduthi ĩngĩ nĩguo aneo irĩ igĩrĩ, no agatũtarĩria aneirwo nduthi ĩmwe, gũkũ akiuga arũgamĩrĩri a sacco ĩno makoretwo makĩmũthiũrũrũkia o hĩndĩ. Nikaenda nikaangaishwa tu, nikaambiwa kesho. Mara ya mwisho nikaambiwa nichukue loan ndio nipewe pikipiki. Niliweza kuitwa chamani wangu ambaye ni Moses, tukaenda pale tukasaini ndio tuweze kupewa hiyo pikipiki. Baada ya kusaini hata hiyo pikipiki si kupewa. Athiĩte na mbere na kuga thutha wa gwĩkinyia wabici-inĩ ĩyo kwa ihinda, rĩu agarũrũkĩtwo na akambĩrĩria kũrutĩrwo mĩkana, akiuga araikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo. Lakini baadaye huyo mama aliniambia fanya vile unataka, na hiyo kaisha hivyo mpaka wa leo. Sasa mimi ni munyonge, si kuweza kuendelea kutafuta ukweli. Gũkĩrĩ ũguo atwarithia a bodaboda nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩenda sacco ĩyo ĩkorwo ĩgĩthuthurio nĩguo kũmenyeke kana nĩ yama kana no mũingĩ ĩkoretwo ĩgĩkungia wala nĩguo ĩmatunyũkithie mbeca ciao. Walituita wakasema ya kwamba wanataka kuwekeza biashara zao hapa Kitengela na haswa sana kuweza kusaidia kina mama. Wakatuchukulia wamama wawili ambao walisema ya kwamba watakuwa brand ambassadors wa hiyo product ambayo waliileta. Mageria maitũ makwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno tukĩenda kũmenya ndeto ĩno makĩria matinagĩa na umithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.